Muciĩ-inĩ kwa Mũrĩgĩ Njogu itũũra-inĩ rĩa Ithanga kaunti-inĩ ya Murang'a nĩkuo aikari a matũũra ma Ithanga na Kinyangi macemanĩtie itanya rĩ gũkũngũĩra ũrũmwe wao mwaka mũgima o hamwe na kũrung'a ciĩgiĩ mwaka mwerũ. Nĩ igongona-inĩ rĩrĩa aikari matugĩte macibũ mao nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ wĩrutĩri wao harĩ kũmagitĩra o ũndũ ũmwe na kũhũrana na waganu matũũra-inĩ maya. Aikari aya na arĩa makoragwo na ũkĩa mũnene maugĩte mĩaka mĩhetũku nĩ gũkoretwo na ciĩko cia arutwo gũtirika mathomo marĩa nini, ũhũthĩri wa njohi na bangi ũkĩorotwo nĩ gũcangĩra harĩ ndeto ĩno, ciĩko iria rĩu marauga nĩ inyihĩte thutha wa macibũ kwĩhotha na kũhũrana nacio. Haro ĩrĩa mũrarũana nayo ya kũhũrana na waganu ũrĩa ũngĩgomera community ũkorwo gĩthirathira na bado mamenye atĩrĩ kwĩna mũndũ ũngĩ ũkuona ũrĩa mateithĩtie community, especially machifu no mateithĩtie community na njĩra nene mũno na andũ a nyumba kumi nĩenda mũndũ ũngĩ amarehere kĩheo kĩngĩ nĩ ũndũ wa wega ũrĩa mekĩte thĩinĩ wa community ya maũndũ marĩkũ. Ona magĩtugaga macibũ, aikari aya mathiĩte na mbere na gũkaĩra thirikari kũmarora na ritho rĩa tha thutha wa ng'aragu nene gũthiĩ na mbere na kũmagũmĩra, kwaga kwambura mwena ũyũ oho gũkĩoneka gũkunderia mĩhuko yao ĩrĩa ciana ciao irorete igũrũ harĩ gũcokereria mathomo. Kwĩhoe thirikari ĩno ĩtuĩke ya gũtũririkana na ĩtuĩke ya gũtũhe mĩgũnda ĩrĩa tũkoretwo tũikarĩrie kuma mĩaka ĩyo yothe, ĩtũhe titles tondũ rĩu nĩrĩo rĩkoretwo rĩ ihoya ritũ, nĩ tondũ kũndũ gũkũ gũkoragwo kwĩna mĩikarĩre mĩega mũno ona ũrĩmi mwega mũno wa matunda, na tũngĩgĩa mĩgũnda mĩnene no tũhote gũtherema mũno ona igũrũ rĩa kũhanda matunda ma mĩthemba yothe. Twĩna cioneki cia kuona atĩ nĩ tũkũheo mĩgũnda tũkĩrũga mwaka mwerũ ũyũ wa 23 tũkũrũga na maũndũ merũ, na arĩa matũrĩte monete ta tũtete kĩoneki nĩ tũrĩ nakĩo nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũikarĩri gĩtĩ wa Skuta Kakuzi Mũrĩgĩ Njogu na ũrĩa ũheanĩte mbũri 20 cia gũkũngũĩra mwaka mwerũ ahoete thirikari gũteng'eria mĩhang'o ya kũhe mĩgũnda yao taitũ, akiuga aikari amwe makoragwo magĩikara na kĩagago nĩ hau cia kũhamũrithio oro ũndũ ũmwe na kũremwo nĩ gũkũria mĩgũnda yao. Mwĩhoko mũnene mũno mwaka wa 2023 thirikari nĩ ĩgũceta squad iria ciothe ci thĩinĩ wa Kenya, especially mabe macetu Kakuzi location makierekera kũu kũngĩ nĩgetha maendeleo makorwo makanyitĩkana. Handũ-inĩ ya Kameme TV gĩkũmũrĩkĩra ciĩgiĩ aikari Ithanga kuma kaunti-inĩ ya Murang'a, rĩĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.